Na ndoka Nairobi. Ĩĩ. Ĩĩ, yarika gũkorwo rwĩ rwao. Rwa Sami Mũraya. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. And this is everyone comes to Nairobi with hope that they can be what they want to be. This is a place where hope is sold Ĩĩ. and hope is bought. Andũ othe maumaga rũgongo maoka gũkũ mena kĩrĩgĩrĩro Ĩĩ. gĩa atĩ moka kwagĩrithia na kũgacĩrithia kĩ Eh, mĩtũrĩre yao. Mĩtũrĩre yao. Never mind thikũ ici kwĩna wariĩ wa kũndũ ũngĩthiĩ Ĩĩ. Na rũhĩa rwaku rwĩke atĩa rwambarare. Ĩĩ. Ĩĩ, kwĩ mũndũ ũngiuma gĩcagi kwa athiĩ Naikuru, athiĩ Mombatha. Actually, until the other day, devolution ĩrokire. Ũrakora rĩu nginya taũni ingĩ nĩ ciarahũkire. Eh, matukũ mararĩ ho rĩ, everybody would think of Nairobi. It was literally like the American dream. Ĩĩ. You see, every youngster wants the American dream. Nĩ mendaga gũthiĩ nja majuu. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu andũ me rũgongo rĩ, it was in your cart atĩ ndarĩkia cukuru. Because one, again, andũ arĩa makorwo Nairobi matukũ mau rĩ, they were like hired actors. Moka rĩ, Athaki a gũkomborwo. Nĩ mehinyagĩrĩria mũno gũtuonia ũrĩa Nairobi maica me mahũ me mahũthũ. Never mind onokorwo nĩ kwĩhinyanĩria nginya hakuhĩ gũkomba, matikendie thĩna wao wa Nairobi kũndũ kũrĩkũ. Ĩĩ, na Nairobi ndĩkonwo na ritho rĩngĩ. Yes. Nĩ moka thikũ icio 5 megũikara rũgongo rĩ, makamuonia ũũ nĩguo tũikaraga Nairobi. Kanairo. Nake agĩkĩria thikũ icio 5, nĩ mũkũmenya ilikuwa kipi kipindi. Tondũ nĩ mokaga na mĩgate ĩngĩigana thikũ icio 5. Nĩ mokaga na mbeca cingĩgũra nyama thikũ icio 5. Nĩ mokaga na iratũ mangĩhorania thikũ icio 5. Rĩu mũndũ oka Nairobi, nĩ wokaga wĩna kĩrĩgĩ. Of course nĩ wamba ũtuĩka a little disappointed. Wamba waria raici we, you see, tene andũ meciragia Nairobi nĩ ũrogotaga mbia random. Ũkamba ũkagĩa culture shock. Eh, waingĩra kũndũ gũkũ gũgwĩtwo kĩa matawa. Yes, ũkarealize one, no one even gives a hoot about you. Na ũtirĩ mũndũ noticaga nĩ waingĩra. Aca, mũndũ e mĩhang'o-inĩ yake. Wĩciria atĩ rĩu Nairobi is waiting for you. No. No. Eh? Ĩĩ. No, warealize, hey, especially andũ arĩa matokaga rĩu kwa relatives. You see, there are people who would have a smooth landing. Oka gwa tata guo. And that's the majority. Ĩĩ, kwa mũndũ wanyu. Ũkahostwo for quite some time. Kwa your brother. Ĩĩ. Ĩĩ. Na woka actually as an accessory. Wakwa brother yaku ĩrutaga wĩra probably bengi, ndona mathaa nginya ma shopping. Rĩu woka ũranagethe Eh, the errands. Errands. Ĩĩ. No rĩu kwĩ andũ mokaga like an explorer. Ta Vasco da Gama. Yes, ũkerĩrwo wakinya taũni, ũthiĩ harĩa kĩanda, harĩa hetagwo akaibu, mwena wa na thutha, woe namba 10 cia kũiga maringo, ũrie mũthuri wĩtagwo Gatoto, nĩ egũkuonia kũndũ ũngĩona nyũmba cia 1000 mwe mweri. Ĩĩ. Ndũkahĩtũke Tanas ũthiĩ ũkĩũragia ikanga ta Tanas. Tanas. Ĩĩ. Ũkore ngoigo hau, akuonie kũrĩa ũkuoya kĩ nyũmba. Ĩĩ. Nĩ wa kũu tene. Yes. Ĩĩ. Everyone would tell wewe ni kuku wa ushago. Wa mjini. Ĩĩ. Ni wa mjini ama ni wa kijiji? Wa kijijini. Ambaye hawiki wapi? Jijini. Yes. Tondũ one harĩa stage rĩ, nĩ wambaga gũikara, ũgacagũra matatũ ĩrĩa ĩtegũkũ distract mũno bara, tondũ waingĩra ya bubububu rĩ, Eh, nĩ ũkuona ĩno nĩ ĩgũkũhĩtũkia. Ĩ, kana ĩkũhĩngĩce. Ningĩ nĩ wakorwo hetwo wendeirio guoya mũno wa aici na thigari. Waingĩra ĩrĩa ĩkirĩte ũkaigua kĩamba. Na ndwendaga ũikare gĩtĩ gĩa thutha. Yes. Haha hakuhĩ na ikanga nĩ ndikoakorwo ĩna tint. Yes. Ũkerorera ũkona, nĩ twahĩtũka kwa yuthi. Kwa yuthi. You see, ndũyũ ũramaster marĩtwa. Ĩĩ. Kwanja wanjagia rĩrĩ, especially millennials. Kũu nĩ KIA kwa gĩthomo. Yes. Ehe. Kona Pagani Animal Feeds. Ithuĩ acio Pagani Animal hau hatiarigaga mũndũ. Mũkamba tokorwo wĩ Thika Road. Ũkauga kũu nĩ Mathare kwa ngoma. No millennials nĩguo twagwĩtaga. Ĩĩ. Ĩĩ, It's profiling. Ona old timers ona ũmũthĩ maugaga o ũguo. Rĩu kũu nĩ kwa yuthi. Ũkanjĩ rĩu kũu gũtuĩka anxious. Kwa yuthi. Ah, ũcio Safari Park. Kwanja wambaga gũkinya Ruaraka. Ehe. Kwa njohi. Yes. Nĩ tene harĩ mũharũrũko. Rĩu nĩ wonaga kwa njohi o kũu. Yes. Ona iria nĩ irĩti no tũrakuhĩrĩ. No tũrakuhĩrĩria. Yes. Ndio thiĩte. Kona he andũ maumĩra Roasters. Hau nĩho tene hetagwo Ruaraka. Ruaraka. Hau Garden City. Cici ndangĩmenya hetagwo Aca. Ruaraka. Yes. Ũgathiĩ. Ũgathiĩ. Ũgakinya rĩu kwa Roy Sabo. Ah, hau rĩu nĩho wanjagia gũtuĩka rĩu mũndũ ona nĩ ũngĩanegeneire ndereba. Yes. Ona nĩ wona ta ngari ĩcanarangwo breki tene ũkauga ninasukia tanas. Hatujafika wewe. Ni vile nimeona uko bio. No, everyone would tell. You are a wannabe from the slopes. Ũmenye one, nĩ watindaga na burana kana jacket. Ndũkũmĩruta. Ndũngĩruta. They would tell ndwĩmenyerete jacket rũgongo. Rĩu gũtinda na jacket kũu nĩ wamenya wo weri. Wewe ni mgeni hapa. You are quite a far away from home. Rĩu O ũkauga, mũhuko wa na thĩinĩ nĩkuo ũikĩtie valuables. Yes. Na wĩna mũbuto wa material na kĩratũ kĩa ngothi. Wakorwo wĩna wĩ mũirĩtu wĩna kabeti kena mũcurio mũraihu. Kanini. Gacainu. Na wĩna hair clip ĩrĩa ĩhana magego ma kĩng'ang'i. Ũgagĩthiĩ. Na ndiũĩ nĩkĩ mũndũ aigua gũikara kũndũ kwĩna mĩeũ woka nĩ rũbio ũguo. Nĩkuo kwarĩ affordable. Nĩkuo kwarĩ affordable na nĩkuo relatable. Nĩgetha ũgĩe na smooth transition. Nĩ wambaga kũhĩtũka mĩrĩo. Aigĩra. Ũkamenya that is day one. Now day two better. Na ũgakorwo wĩ very keen nĩgetha ũmake bara. Yes. Na other features. Yes, yes, Ta yes. manyũmba kana mĩkawa. Exactly. Nau nĩho wahũragĩrwo tica njĩra ĩmwe ũkamĩthama maica maku mothe. Kũhũrwo tica nĩ kũhũrwo nyũngũlũ. Wothe wakona andũ a Nairobi na maciĩ na wĩra waku. Wĩkete gũkorio. Kijana. Oi, ni nini? Nimeibio. Ũkorwo nĩ matiga gũkũria ciũria. Na hii mali inakuwa mbaya Justus. Unajua hapa wamekuibia nini mtoto yangu? Oi. Mshahara yote nililipwa imeenda. Gai na viatu. Ukero wewe ujui njia watu wapitiange hapa ikipita saa 2. Napitiaga hapo. Na sijaibwa. Kumagia hau nĩ wona andũ othe Nairobi nĩ aici. Wera njĩra ĩyo no kamĩthama. Biũ. Na nĩ kũthĩire nginya ũmũthĩ ndũrĩ wamĩgera. Kaũndũ kau gatia kumaga narua. Yes. Kwĩ tũmaũndũ twa kwĩheaga paniki njũru. Especially rĩu ũkoretwo woete nyũmba huruma. Yes. Hacibũ. Ũkaigua Juja Road nĩ kwagĩa jamu. Ngari ĩkagĩra Thika Road. Ũgatwarwo kũndũ unfamiliar. Yes. Karigwo ngai ai ai ai. Rĩu magũkũ nĩ kũ? Nginya nĩ wakinya handũ ũkoria mũndũ atĩrĩrĩ. Excuse me. Nauliza. Si ati sijui sana. Lakini hii tunaenda bado nini? John Saga. Si ndio? Na mbona imepita na huku? Inapotelea jam. Oh. Sasa huku tuko ni wapi? Huko na maswali mingi sana, tuko save. Wewe tulia, utafika. Tutapita also. Gai. Okay. Sijui ama nikukusumbua sana. Tukifika John Saga unaweza niambia. John Saga lazima itapita, wewe uko na maswali mingi. Na gari iko na makanga. Kwani wewe ni mtu ya Kanyanyaini? Umetoka Nyeri? Ukora rĩu wamũria mũno andũ nĩmekũmenya kĩ? Nĩmekũmenya wĩ mũgeni. Ũkarĩa mũrimũ kaigĩra ũtarĩ gĩrondi. Ũkona rĩu nĩ ũthethũkire ningĩ makĩria. Okay, gũkũ no Nairobi. Okay, pole. Nitakuuliza tena. We hata we unasikia John Saga. Mimi nasuka next hapa dawano. Au ukamenya rĩu watigwo ũyũ. Mũndũ ũcio uma rĩ, waikaraga ũrorete haha hahĩtũkagĩrwo, wone harĩa haraumwo wĩhangĩre handũ hena mũndũ. Yes, gacoka ho. Mambu. Najua leo sijui gari imepita wapi. Uko ndio shida yako ni nini? Unajua sasa sijakuja John Saga kitambo. Unaona ni kama tuko bad. Si uende uulize makanga. Ni nini baya na wewe? Ama nyinyi ndio mnaibia watu? Hapana, oi gai, wacha nirudi mahali nilikuwa. Wacoka wako wana rĩu na mũndũ ũngĩ tawe. Ũkaigua habari. Msuri. Nĩ kwega? Kamenya. Kamenya. Rĩu mũkanjia ku exchange panic notes. Mũrĩ ene mũkũrĩa ikanga. Excuse me. Conductor. Ni nini hapo? Sasa tumefika wapi? Tuko na onda cheni ufala. Kwenye ni maduanzi nini? Tunasukia John Saga utuambia tujazoea hiyo njia. Rĩu nĩwona mũndũ rĩu Mũkũmanĩrĩria. Mũriri mũgũgũkĩra. Mimi na huyu mwenzangu tunasikia John Saga sawa? Kwa masanduku. Waje mke. Ama fala wa John Saga wako wapi? Muvuke sio hii side. Hii side ni my forces. Wakamenya no kamuria. Wi waku munene. Nani ndĩrokire gũkũ wiki cigana ũna thiru. Niĩ nĩ ngũmakĩte. Ndĩ wa Maunaroko. Nani ndĩ wa Nyĩrĩ. Niĩ nĩ ngũrigĩtwo. Na andũ gũkũ nĩ oru. Ndĩrageria kũmoria. Andũ gũkũ ona no mende mũndũ aitwo. Wakĩingĩra John Saga. Na nĩ ithuĩ aya rĩu tũkoragwo Membri. Na Goba. Na Garden Estate. Na mũndũ athiĩ Garden Estate ũtigagia hanini wĩingie rĩu Mũthaiga North. Ũgathiĩ Mushroom. Ũgaitĩka Luda. Punde si punde ũkeigua kũndũ gwĩtagwo Karen. Atasa. Kenda na mote mai. Jumatatũ nginya gatano. Kwega ngara. Cemania na board chick. Gathaiya Dance.